Nithikai muno eroreri aitu a Kikuyu Online Media gakihoka kuria guothe muratwirorera mwithayo na ni tukuhoyaga muno na gitio kondu subscribe te haria hothe uratwirorera utweke wa subscribe like no share dige utulivile ka comment hau nigetha tukione maoni maku muthi ndina mugeni nitwirega guko twina event yake muthenya wa Saturday kuria andu aria matamui ne uko agitutariria. Karibu muno mugeni witu utugeithie na ukire mwiroreri uria ugitagwo uko aje poa uko wangu kabisa. Thank you. Bere njuge ni ngatho ni tondu wa gukorwo kinjita haha na kunjita nigetha tuthie na mbere na gukiaria maundu meri matatu tondu kwiragwo kwaria ni kwendana na kwa gukira ni uthu koguo njabe njuge ni ngatho na njuge Ngai witu agikorathime ona ni undu wa kunjita na njokie ngatho ni tondu uguo mwari event ni ria ndokite kureherwo thiguku ni macambiki mothe thiini wa Kenya na Ngai witu amurathime tukireke ngigeithani tondu wa njira ngeithani mageithie eroreri aitu na macambiki maitu haria hothe muriega we muhonoku mwathani agocwo we utari muhonoku rehe guoko tugotane ngotea wathi ithira muri othe haria hothe muri assalamu alaikum marasta brother na sister ja wangwan watoto muko poa nyina ni ndi mwega njitagwo Mutaramu Jaiboro mundu wa iheo nyingi na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi gukorwo ahete kiheo kia mihumu na ni mwihoko wa korwo na nyui mwina thayu ni tungienda uthikiririe utarane na ithui imwe kwa imwe kuma thaa ici tuigue niki twareherwo kigeni ni madamu uyu twinake haha ndarikia. Thank you. Karibu muno na riu ri ndendo ututwaririe kiria wikaga kwanja getha ru twambie hau. Wa mbere ni njitagwo Mutaramu Jaiboro mundu wa iheo nyingi kuga ni na iheo nyingi ri ni kuga ndi na maundu maingi tondu icio ciothe ni iheo hetwo ni Ngai na ni Ngai ahe iheo icio ri ngakorwo ni ndiracirutithia wira uria kwagiriire ndui no heo kindu ni Ngai no we ndurakihuthira uria kiagiriire riu ni Ngai ni ahete iheo na ngakorwo ngirutithia wira ni ngoragwo ndi muini wa nyimbo cia citiganite ni nyinaga nyimbo itiganite ni nyinaga gospel ni nyendete wendo muno tondu ni nyendete kwendana na ni nyendete kwendwo koguo ni nyinaga nyimbo cia wendo oho ni nyinaga nyimbo cia mataro ni tondu wa gutara andu ni tondu hindi ria andu winao ri kana hindi ria wahutiria andu rwimbo ri kuri kinyo makinyukiithagia riria matangirakinyire na hau mbere taru ngeigua horo wa rwimbo rwa mataro ri ndenda kwaria horo riri ta rwimbo rwiho rukoragwo rwendetwo ni andu muno rwitagwo thia ungithikiria rwimbo ru rwa thia njugaga atiriri mwanake ukihikania menya ndukahike thia tondu gutura ihenyo mitengerio cokia nyumba kuri utakindagiria ono ngimuiga ta kwini thakame yake ni amenyerire kwenda rume Waigua rugera na keterere mundu akihikania ri ni ambiarore no arahikia ndakae kuhikia thia tondu megutora magianaga tondu mothe mwena ke nyumba wona wathie wira agathi kuri arume acio angi tondu we wa mbere ri mundurume wa kuhikia ndarakuigania mundu ona hanini tondu we ni thia thakame yake ni amenyerire kwenda arume koguo na mwarara nake utuku ri andu cine ekwonania atataraire na mundu agathie gwetha andu angi na niho wigua inde ciothe mundu akiuga mundu wakwa aguire aguthirwo ni kirori tondu ni thia neho na riu ngurie uga ndi winaga nyimbo ciothe cia gospel mataro na mawendo na kaingi aini makoma ekone mugithi ni mugithi kone rwa mataro ni rwa mataro we like winaga ciothe niki tondu kiu ni kiheo kiria hetwo ni Ngai na ni ndirenda mundu wothe akorwo riri agiteithika mundu uria urenda kuina mugithi aina mugithi uria urenda tondu ngithikini ukuigua ni ndi nyimbo ciakwa cia one man guitar ta ruria rwiragwo atiriri Ngai ukidathima ujehererie mirimu
ndũkareke indo ciakwa ituĩke cia thibitarĩ, ndahoya irathimo ciakwa baba ndũkanjikarĩrie tondũ nĩ thĩnĩkĩte, ndahoya ũnyamarũre. Ngĩthikĩte rũu nĩ rwa mũgithi. Nĩ ndĩ rwĩmbo rũngĩ rwendetwo nĩ andũ mũno rwĩtagwo Chapo. Chapo nĩ rwa wendo tondũ niĩ nĩ nyendete kwenda ũtongoria harĩa mbere. Tondũ rĩrĩ gũtirĩ ũtendete kwenda. Na niĩ nyendete ũhoro wa wendo mũno. Nĩ twakĩhanana. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũngĩ rwĩragwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩraga mũhiki mũndũrũme nake mũhiki akanjĩra. Njambaga ngera mũhiki atĩrĩrĩ, rĩrĩa twĩ wendo-inĩ baby nĩ ngenaga, ũrugaga Chapo niĩ ngarĩa ngahũna, njiguaga wega ndingĩthiĩ kwa neighbor nĩ tondũ ndĩ nawe njiguaga wega. Atĩrĩrĩ, ta tũtarĩrie atĩrĩrĩ. Akanjĩra atĩrĩrĩ, reke ngũrĩkĩrie mũhiki. Nake mũhiki akanjĩra atĩrĩrĩ, githĩ tiwe switi wandeire mũtĩ, mũthemba ũrĩa mwega wa gũkanda Chapo, ona niĩ hũnaga ndingĩthiĩ mũkawa, nĩ njiganagĩra rĩrĩa tũrĩ nawe. Ndĩna kĩũria hau kwanja ũtanamba kũrĩkia, nĩ mũtĩ ũrĩkũ ũrarĩrĩria? Wa gũkanda Chapo. Chapo ici cia kawaida kana? Niĩ ndĩraria ũhoro wa mũtĩ wa gũkanda Chapo. Mĩtĩ nĩ mĩingĩ. Torĩkũ. Kũrĩ ũcio wa Chapo, kũrĩ mũtĩ wa kũrĩma ũrĩa wĩkagwo icembe-inĩ, na nĩ kũrĩ rĩu mũtĩ ũyũ wa andũ wa mĩciĩ, wa bedroom. Bedroom nĩ kũrĩ mũtĩ? Ĩni. Nĩkĩ gwakwa gũtarĩ? Tondũ harĩrĩ getha waku gũtirĩ? Nĩguo ndarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndaingĩra bedroom rĩ, mũtĩ ũrĩa nyonaga kũu rĩ no kũgũrũ gwa gĩtanda. Kana nĩguo ũcio ũraria ũhoro waguo? Aca ũrĩa we ũkuaga kũndũ guothe. Atĩ nguaga kũndũ guothe. Ĩra atĩ ndũtige kwaria na thiomi tũire ũhoro kĩũmbe. Rĩu niĩ ngĩaria rĩ, korwo nĩ wathikĩrĩria hau rwĩmbo-inĩ rũrauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndĩ wendo-inĩ baby nĩ ngenaga, ũrugaga Chapo niĩ ngarĩa ngahũna. Nake mũhiki agacokia atĩrĩrĩ, githĩ tiwe switi wandeheire mũtĩ, mũthemba ũrĩa mwega wa gũkanda Chapo. Kana hau nginya hau nĩ wageri gũtaũkĩrwo. Niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩ wendo-inĩ, nake mũhiki akauga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga aruge Chapo twĩ wendo-inĩ akahũna rĩ, nĩ tondũ niĩ nĩ ndarehire mũtĩ mũthemba ũrĩa mwega. One ti kamũtĩ karung'o karĩa ahiki mwĩtaga gatũthipiki mũgetha atĩ nĩ gagũkũhaka gĩko, ti kamũtĩ mũgonyoku wikarĩte ũguo atĩ watua gũikia rithathi atĩ ũraikia ũguo cigonyokanĩte, nĩ mũtĩ ũraikia rithathi direct. Koguo mũhikire agĩcokia ngatho akauga atĩrĩrĩ, we nĩwe wandeheire mũtĩ mũthemba ũrĩa kĩ? Mũthemba ũrĩa mwega. Tarĩu we ũngĩreherwo mũtĩ mũthemba mwega ndũngĩcokeria mwene mũtĩ ũcio ngatho, ũmwĩre tabaka mũtĩ ũyũ na wĩ conjo. Nĩkĩo rĩu we wokire na idea ya gũkorwo ũgĩteithia arũme maybe kũrũgamia mĩciĩ. Tũkũmbuto njambe ngũtarĩria hanini ngwĩre atĩrĩrĩ, kando rĩu na kũina rĩ, nĩgetha njoke haha rĩu ha gũteithia arũme rĩ, kando na kũina rĩ, niĩ nĩ thakaga mĩthako ya ngerekano, na mĩthako ya ngerekano nĩ thakĩte matukũ maingĩ, ona kũrĩ ngĩonanagio TV iria nene biũ cikĩrĩ East Africa, na nĩ mũmĩũĩ TV tondũ maita maingĩ thakaga na Gĩthweri, na tarĩu ndĩna movie ndĩnayo ĩrathiĩ na mbere ĩretwo Wendo wa Ma, ĩyo nĩ ya Gĩkũyũ. Thaa tũmĩkinyĩtie episode 100 na tũrenda ĩkinye onokorwo nĩ episode 300. Kuma hau twĩnengeretwo Magic Box, na Magic Box tũrenda ĩthiĩ kuma 300 nginya 400, na thaa ici tũkinyĩtie 80 something, nona na no thiaga ngĩthakaga ingĩ na ingĩ cia ĩmwe part 1 na part 2, part 1 na part 2, nona tondũ Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu, na andũ rĩ magakorwo nĩ maranjĩtĩkĩra, ona angĩkũnjĩta thiĩ ngamathakithie, nona na nĩ ngenaga nĩ tondũ mũndũ akĩona atĩ ndĩrathaka wega na akanjĩta thiĩ nyamũ-inĩ yake ngathake rĩ, nona ngacokia ngatho. Ũndũ ũcio ũngĩ kĩheo kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ atĩ nĩ ndĩ kĩheo kĩa ũrigitani, na to kĩheo tu, nĩ ngoretwo niĩ ndĩ mũrigitani matukũ makwa mothe, kuma rĩrĩa
nguga ndanenehire ri tondu Wayne ndainite ndi munini Wayne ndainite ndi munini na kindu ndirathakire ndi munene no mithako Wayne ndainire ndi munini ndi o thukuru ngiuka ngituika ndagitari ndatuika ndagitari ni ucio niguo wira wakwa guthomera ka kiheo guthomera okay na itanamba guka kwa habo nyonaga ri ni ndarigitanaga thibitari imwe kuria engineer kuria mwena wake na ngofu ndikomigweta ritwa ngirigitana miaka igana miaka 3 na kiria giatumire nyume ko ure ona ko ndikinyite hau ri ni andu magomire uria taru mandagitari wonaga ni magoma tukigoma ndira twagomire ri tondu mundu ni ari uria Ngai amumbite ri ni tweranite gutiri mundu no mubati kuhe murwaru ndawa nigetha makuire hau na makue kuu nigetha tuongererwo mbeca turagoma nigetha tuongererwo mbia nie ni hokire guka omwe tondu ari muthuri mukuru agiuka gituragwo ni ironda cia nda muno agiuka nyitireire ndo uguo agituria anake na iretu moga tukue ni tondu wa mbeca nie ni tondu wa ngoro yakwa ni ndaiguire ndikwenda baba uyu kiugo kiu giathie kiu agweta akue andigire kirumire na wira uria nguruta no wage ukorwo wa kirathimo ri nie ndacokire igoti-ini riakwa ngiruta karamu na ngiruta karatathi muhuko-ini ngiandikira muthuri ucio ndaweria guthi kugura chemist ye to nengi cio ciothe ngimwandikira ngimunengera ngimwarathie chemist-ini uthie witie ndawa ino angirikia kumunengera uguo ndahuritwo makofi na mateke ngari ndo nginya maria-ini kwari hindi musimu wa mbura no inyandarwo ni kwa mbura ngihurwo bara yari nene muno ni tondu ni ndathukia riri kirikaniro gitu na mandagitari maya mangi tondu muthuri uyu ekubatie akue nigetha ekete tuongererwo mbeca na ngingi riu kuma hau riria ndahurirwo ri ngiona tiriri turaruta wira na ngatho na niwe wahura niwe turarutithania nake na ni ndona niwe tukuruta atia nawe tutingihotithania kuruta wira nawe niona mugomo utari muthiru ri ngiandika marua ma kurisaini ndandika marua ma kurisaini ri hau niho riu ndokire ngithie rimuru kwari ndagitari wathomithagia andu uhoro wa ndawa cia habo akinjira tondu we ni uthomeire ndawa ici ingiri na nĩ maundu mothe ri kindu kiria utegwika kwa habo utithecanago cindano no ndawa no iria kiria gwika tofauti no ukorwo iria ina chemical na ici tire na chemical tondu no ngiuka gwitu ri aria mokaga ni moi ndawa citu ikoragwo ci cia tablet no ni habo ni capsules na ni habo ni syrup na ni habo tutirakuhe mahuti ugatherukia kana ona kuma hau riu niho ndakindaibatire kuma mwena uria ngiuka mwena uriku ngiuka mwena uriu iheo ciakwa ri ikihana uguo tondu nikio ngwirire ngutaririe thutha wa iheo nyingi riu ngwiciria nginya hau ndagututhereria wega ni wathereria wega na riu ri thaa ici wi ndagitari tariria mwiroreri mirimu iria ukirigitaga ngwendaga tuthi ikinya gwa ikinya tondu he kiuria woria hau na ni wega tugicokere thutha mwiroreri ndakae kuga atiriri njuririo kiuria divert itana kwira uhoro wa maundu maria njikaga ri na wanjuria atiriri ni atia gwathire ngiona ndeithagia rume riu storia kiuria kiu nigetha mwiroreri akeigue nigetha njoke riu hau ha ndagitari njoke naho riu ri niki hihi maybe ni kana niwe wari na maybe gathina kau ukiuga ukihuthira habo ugiteithika nigetha ugiuka na idea yo ya gwika atia ndutari ya gukona muti mwega wa kuruga chapo kana niki hihi idea yo yaumire ku nigetha ugiteithia rume niri wa mbere ni njui arumeri kuma kana karia kanini garaciarwo muthenya karia karaciarirwo irari arume matire muteteri tondu ona mundu rume anginyitwo kia hinya nduiguaga ati mundu ucio akioirwo makinya manene kuonania ndari muteteri no wigua muhiki anginyitwo kia hinya kana mundu mugima no wigua makinya maria moyo niki ni maritu nie ngiuga atiriri nie ngukorwo ndi muteteri wa rume ngiuga ngukorwo ndi muteteri wa rume maundu maria monekaga methoni muno ri ta mundu rume guthie thibitari akauga mute wakwa ni mugonyoku mute wakwa nduri na hinya mute wakwa ni mukuhi ngiona nie ni nguoya ithenya riu nie ndeithagia ki ndeithagia rume na warume aria matari hinya wa kuigana ri ngiuga nie ni ndi mateithagia ngamahe ndawa mundu rume akanyua ndawa thikũ 3 nigetha riri taru weri urio muiritu munini na ndiu kana uri muthuri kana nake no ni atiriri ungienda muthuri waku rira mwanana nake ukamwiraga ati ni gikora haka
aca ndongienda ũguo rĩu nĩgetha mũthuri ũcio agĩũka gwaku na mũkĩhikania mũthondeke mũciĩ tondũ gĩtũmi kĩnene mũno gĩa gũkorwo ũkĩhikĩra mũndũrũme nĩkĩ nĩ bedroom twarie ma nĩguo ti kĩndũ kĩrutaga mũndũ kwao tondũ thaa ici rĩ githĩ we ndũrerutĩra wĩra na ithuĩ ndũreyonera ciringi ona ũkorwo ũrenda ũrĩa ũngĩenda gũkũhikia ona ũkorwo ndarona kĩrĩa we ũngĩona ona gũthũkia mũno nĩ gũka gĩũka kũra kĩoneki gĩaku akwĩra wĩra ũcio ũrutaga rĩ wĩra ũcio ndũkarute ti mwega nĩ ũgũtuĩka ciugo andũ mahũthagĩra na nĩ wega tũkĩgwete nĩ ũgũtuĩka mwaganu nĩ ũgũtuĩka mũmaraya wĩra ũcio ũrutagwo nĩ noigua mahũthagĩra ciugo ĩmwe na rĩrĩa mekuona mũhiki akĩruta wĩra ta ũyũ ũrutaga rĩu rĩ no wĩ wiki rĩ nĩ ũkũhota gũthũkũma nawe wethe mũndũ ũrĩa wĩna hinya wa kũigana tondũ nĩ ũru mũno ũthiĩ na mũhiki na mũndũrũme akorwo nĩ gĩko arakũhaka na akorwo mũndũrũme ũcio rĩ ndaragũkinyia tugaga harĩa ũbatiĩ climax nona rĩu niĩ nĩkĩo ndaugire atĩrĩ niĩ ngũtuĩka mũteteri wa arũme maũndũ-inĩ maya megiĩ maũndũ ma kĩhiko na ndigwĩciria kwĩ ndagĩtarĩ ũngĩ wa habo ndikuga gũkũ ũngĩ tondũ gũkũ ũngĩ nĩ tũĩ ndawa moka gwitũ tũmarigite na nĩ tũĩ ndawa iria ihũthĩkaga kũrĩa ona andũ mathiĩ nĩ moĩ ndikwenda kũigweta no ndigwĩciria he ndagĩtarĩ ũrigitaga na thikũ nini na andũ makahona ta kwa mũkeu tondũ ithuĩ hinya wa ũmũndũrũme rĩ tũrigitaga na thikũ cigana thikũ ithatũ nginya ũrĩa kanyamũ gake kahwererekeire biũ atĩ ũrakora mũndũrũme tĩrĩra mwĩnake ũrĩrĩa we nĩ ũrenda nake we nĩ arenda ngoro yake nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ndũrenda wĩigua ĩkwĩra atĩrĩrĩ ngatho tanyita mũtĩ ũyũ wa ĩri ũyũ ũthiũrũrũkia TV ũnyithiũrũrũkia mũtĩ ũguo na arĩ TV ĩkĩoe sigino nĩwona agacoka gakwa atĩrĩ na harĩ kwĩna ta sigino yokĩra rĩ ũrũgĩre ũhutahuti one kana nĩ gekũrũga tiho hau ũguo gũthiũrũrũkia nĩgetha sigino ciũke arabu akũhe masariti akwĩra atĩrĩrĩ na wona warũgĩra rĩ nĩgetha tũkinye harĩa tũgũthiaga rĩ ndũgakorore tondũ wakorora bas gakoma gũkoma kana kuma na rĩu rĩ ndĩna kĩũria ũguo we nĩ watheria ti atĩ we warĩ situation ta ĩyo niĩ kwanja reke ngwĩre no wega kũthereria mwĩroreri tondũ nĩ njũĩ ona mwendwa wakwa harĩa nĩ aranyona nĩoĩ niĩ njambatagi mbere we nĩwe ũkũnoga mbere tondũ ũkwambati mbere nakinya harĩa rũgongo rĩ njokere ningĩ kuoya we kwanyu nĩ kũrĩ mĩgũnda nĩ kũrĩ mũgũnda ithuĩ nduonaga mũndũ akĩrĩma kwambata na gĩcigo kĩmwe gakinya harĩa kĩbatiĩ ningĩ ũgacokera kĩngĩ ũgatwara niĩ nĩ ngũtware ũtetagia maĩ ũkamba ũkametia nona ũkamba ũgetia maĩ reke ngũrie kĩũria kana ndia gũkũrĩria rĩu rĩ reke niĩ njũrie kĩũria gĩkĩ rĩu ta ũkore rĩu ta mũtu ũcio nĩ mũgonyoku ĩ nĩ gũ straighten mũstraightanaga kana maybe nĩ ndawa ũheanaga ĩgakorwo straight tũkũheaga ndawa tũkũheaga tondũ kwĩ arũme ũkoraga nĩ arenda mũtwe wake ũkorwo wĩ straight no rĩu wĩikarĩte atĩa wĩikarĩte ũguo rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa mona na mwendwa wake ũkĩrekereria marithathi rĩ andũ ũrekereria ũguo wĩ straight rĩ ũrarekereria nako na gũkũ rĩu tũkũheaga ndawa tukoragwo na ndawa njega mũno cia kũnyua wona wanyua rĩ kana wahũthĩra ndawa icio rĩ mũtwe waku ũkarũngara na ndĩrĩ side effect haya ũndũ ũcio ũngĩ rĩ arũme oro aya rĩ arĩa mena ka toothpick ũkorage mũndũrũme ena karung'o mũgetaga karung'o na mũtigage mathara wahiki kũrĩ arũme wĩrage mũndũrũme atĩ rĩu gaka nako nĩ gatũ ũkire haha kũmakia nako nĩguo aiko ndũrakaigua rĩ ũkĩte mweri mũgima atĩ ndũrakaigua ndũrakaigua rĩ tondũ mũbatara kũigua atĩa he wega gakinye ĩni ũkaigua hena kĩndũ kĩrathogotha wĩigue he kĩndũ kĩragũtha wega ũguo wĩigue kiki nĩragũtha wega arũme acio mwĩ hau nĩ moigua na rĩu ngũri kĩũria kĩngĩ hihi atumia nĩ mateithagio kana eko rĩu irima rĩaku maybe nĩ rĩnene ũrenda rĩnyihe na kana gaku nĩ kanini maybe tondũ wauma hau ĩ obvious wateithia mũndũrũme kĩga gĩake gĩkorwo gĩkĩnene harĩ
ureo maybe toko mutumia wake na kanini hihi mundu no aramia no kaingi njoya airetu arame hare matingienda gukiaramia no anga kunyihia hihi ni munyihagia haya guthia atiriri kuri atumia makoragwo na kega kanini muno wonaga hindi ria arona na mundurume wake ri ni ona maita maingĩ wonaga tari guturwa araturwo wona tondũ ni mutumia nginya ungi muciaru ungi ni mundu menyerete kuona na arume no ni araigua ruo muno wona ukonaga riri hindi ria marona na mwendwa wake kimwiriri ni araigua ruo tondu kanyamu gake ni kanini angenda tukaramie kidogo ri ni tumuheaga ndawa twarume iki tucufurikagira na ni kiuria kiega muno woriria atumia na iretu hari airetu angi nao kwanja iretu meho matuikaga ati ongana mundu aiganona kana ndenda gutariria hau ati iguaga anake uko makemera wenda uko we ni mutaro nona nigetha ndakae kwirwo ni mutaro ri ni turi ndawa ya gutumenyihe akaigua mwena mundurume akaigua agikamatwo wega nona akaigua gatari ngeithia rageithio ni ura rakamatwo wega koguo tukamuhe ndawa ya kunyihia akahota gukamata ki mundurume uguo na no gutiri kindu ikagenagia mundurume tari araigua agikamatwo uguo ni mwendwa wake riu hau niwe ui hau dio kai waku atakwira kai utakamataga waku no nie ndikire miene yo riu hau niho ngitariria uguo no maybe kunyihia maybe karima ukone kanene gutiri wira ungi like gutiri undu ungi mungiteithia maybe mutumia haya atumia ri ni tumateithagia ndacokio torio kunjuritie atumia ria matari no rugari wa kuigana kuri muiretu kana mutumia ndaicio na ingitinda haha uguo ngikuhutahutia we uri njira tiriri tondu ni urenda kurikia haja ciaku wethie na mbere warikio humbire tondu ri na hisia ona ni kuigua biguaga atumia ria ande makiuga ni njiguaga urugari ni ona ni njitaga kwi muiretu nginya thaa icio ratwirorera kana mutumia ungimwira uhoro wa guita kwira ndoi niki nona kuri ungimwira atiriri uhoro wa gucikutia kwira ona iyo ni ndui nona kuringana ndari na hisia kana uria menake we korwo na hisia no uria menake ri ni aratuma hisia ciake ciure tondu riri hindi ria mwatua guthie kiko-ini gia kihiko ri angirikia mbere yaku ri we ogwika tindi to uhorerire we no uhorerire riu no ukore na we na hisia no mundurume uria mwinake nake ri ni uratuma hisia ciaku ciure ona koguo ni tuongagirira atumia urugari aria manyihitio urugari kwa ngerekano riu ungikorwo ina murimu wa cukari ri mundu ni ateaga ni undu wa cukari ni uriagira mundu hormones iyo ya gutuma ukorwo na urugari wa kuigana we mutumia oho we mundurume ri we na cukari ni ukoragwo nyihitie hinya ucio wa mundurume ni tondu cukari niguo thukagia hormones iyo ya gutuma mundu makorwo na mwendwa waku riu ugikorwo wina cukari ri kana wina thina tucio wa kwaga urugari wa kuigana ati nduraigua ukienda mundurume ri tona mundurume ngikuhutahutia wewe ona utindaga uhana ta rukukuma nginya mwiri waku ndungiihoga na hanini ni turi na ndawa icio kuri atumia na ndawa cia atumia ri icio cia kindu gigwitwo gutuma urugari ukeri manyuaga thiko mugwanja kuringana na hormones ciao na warume ri tumaheaga thiko ithatu mundurume mayangaia karima taitinga rieru riu ri hande na kiuria kingi hihi ni muri ndawa ya kunyihia urugari tondu personally nie jikaraga ta ndika ithano tu ngako ndi sawa mostly ona riria tuona na mundu kimwire ni ndirigagwo tondu riria ndakinya hau ndiheaga 100% no nie hakwa ndingenda no uteithie mundu ungi maybe hihi urenda gukinyihia rugari nie hakwa ndi sawa kunyihia rugari kwa mutumia ri kunyihia rugari kwa mutumia kana muiretu ni gwetha mundu rakugutha wega tondu ungiona ukionania ati hindi ria wathie haria ukerigwo ri ni tondu uyu mwinake aringirie mbere nona no uyu na hindi no mwi gitanda-ini gukuhaririria no part imwe ya kiria kiu na nona hindi uraita ona mbere ya mundurume ndui bado rugari waku no urathie maximum uria yagireire no ru urakora we na mwendwa waku ri mwathie nake akuhutia ndagika 2 kana ndagika 5 ri aginya rakora ngatho hurira makofi ngihura ujirageria riu we urabatara riri kana mundu ta ucio uratua na haria muiritu ta ucio kana muthuri mundu ukumugutha wega aguthwo wega kahora
aguthwo wega ugo gutire dawa hihi ya kunyihia kunyihia ri ngai agikumba ri ni amenyaga ati hormones ciaku ni irikenagia mundurume nona tondu ndungikorwo rege ni kuongerera marongerera nawe ni kunyihia uranyihia dawa ya kunyihia ni wethe muti uri urikuguthaga wega nona wona wetha mundu ucio ni oka kuhe ohoro no tu wethe mundu ningi akiri na karungo ndarahotona atia ai muramba ugekerera national anthem imagine ndwethe mundu raundi ya mbere ugwa uthie rungu rworere ni uria agutwarite no riu we wagetha mundu ndagika 3-5 ni arikirio horo ucio niĩ nĩ njikaraga ndeka icio ndagika 5 koguo we ni urerigwo ni ndirerigwo we ti urugari ukiri na muingi we ni urugari wina munini aca ni muingi ti muingi tondu riri aikorwo we urani na ndagika 5 ri haya ungigitungana mundu ta nie Njaiburu ri mundu rathi thana kindu ri ungika atia ngwicia nikio Ngai atahete we ungitungana ta nie ungika atia tondu wane twagithukia muci tondu wa riri nie ndirenda guthitha we nayo rathi ndagika 5 ithuere no wina urugari muingi ni ithuere asa tutingikona urugari rora nie ndirathitha na we ndagika 5 ndagika 5 na ithaa na ndagika 60 niki kinene ndimwona mundu ndugati eke twambe turie ndagika 60 na ndagika 5 niki kinene no tuike ndagika icio 60 but hatire kindu no tuike ndagika 5 but 5 njega ni uria njoi ni atiriri mutumia nomo ona ndamuno yofati ambe arikia raundi ya mbere na kuma ndagika 30 guthie na mbere nona no ungikona ni ndagika 5 ri we ona ukiri na gathina ukifati uka kwa mukeo kohora wa kwirigwo ri na mundu waku ni kuhonia muti wega biu ri ufati uke kwa mukeo niguka hau nani ri hakwa ati ndikona tuge hinya ucio icio no ndagika 5 ni njega ukoraga mundu agakunyita wega biu nona mundu akunyita wega nona akuhunia tathi ungire irio cina cama ithe nduriaga na ihenya ukahuna na ihenya no ngikora irio stari na cama uriaga tuni tondu na stira reke guteithia tondu ona no ukotue wina thina rorire itu aria mehari reke ndimateithie ndimere tiriri gutire hindi kungikorwo nie ndirenda muhiki kana mutumia wakwa akorwo agithie ithaa rimwe tutwaraniga tutwarane nginya aria turirikaniria nayo rarikia ndagika 5 koguo ku ni guthukia mwendwa waku tondu ko ekuona tiriri uria ngoragwo nake ndagika 5 to ni igania ri nie ru nguthie gwetha muhiki ungi nanja uria uritwaranaga nani nginya aria hekite atia hagirire koguo ngikorwo we wa ndagika 5 kana ndagika 10 hau hena gathina maidia hau hena gathina we ni ofati uke kwa muke tukuhe dawa unywe thiko 3 na unywe thiko 7 thina waku uthire no korwo mwendo waku nake ndari na hinya wa kuigana wa umundurume anywe thiko 3 thina uthire na namba itu ya thimu ri tondu ringi no ukoma uri kayo niki matarata he namba ya thimu ikoragwo 0721 64 03 69 0721 64 03 69 0721 64 03 69 na be wahurana ni ukuoya na nigwega ngwire ati nitutumaga ndawa nginya winja wa Kenya ungikorwo winja wa Kenya na wina ndawa o yothe urenda ringi urenda ndawa yo ya hinya wa umundurume urenda ya kunenehia kiga urenda ndawa cia arthritis urenda ndawa cia sukari twina ndawa njega muno cia murimo wa sukari unyuaga mieri 3 tu sukari waku ndugakugia ringi thina wa arthritis nginya ria mambiri kugonyoka ciara unyue thutha wa kahinda ka mieri 3 andu aria mena thina wa arthritis andu acio mambiri kugonyoka joint guturwo ni maru guturaga ugandaga ni undu wa heho thina ucio tuheaga mundu mieri 3 tu thina ucio gakinya muthia thina wa pressure wio turite unyugitwo ni pressure hindi ciothe ati pressure yaku nginya ndigwaga no turaga na ndawa uke tukuhe unywe ndawa yo thiku mieri 3 thina ucio kinya muthia ona inywa atumia mwagite ciana na hamwe na iritu ringi ukoretwo gietha mwana ni wagire kana wina mathina matiganite ukagwito tukurigite na gari othe menja wa Kenya o haria hothe mundu ari ithuĩ nĩ tũtũmaga ndawa ya mundu na ĩgakinya
koguo mundu akaekuria atiri nie na de America ri nie na de Sudan ri nie na de Tanzania ri nie na de Konari ne tukinyagia ndawa tondu wa mbere nie de mwihokeku tondu ukorwo gwi kindu gatho ngitumaga nie njende na ni njira nginya rutia kwa wira ni wihokeku kindu kia mbere ukorwo wi mwihokeku ndukagie tamaa ati uge mundu ria tondu nja wa Kenya na ndakoi ri taru tondu tu interview ni yaku ri ungigwa ni ndatunya mundu mbia ri no wigwe wega ndungigwa wega tondu ariugaga atiriri we gatho ri niwe watureheire mutaramu Njaiburu akidunya ciringi ngiri magana makwa meri akidunya ngiri yakwa imwe ndu uriguaga uru na nigetha nguthondekere ritwa na nie thondekere ritwa ria mukeu ri o toguo ngoretwo industry ni no ya kurigitana makiria ma miaka 25 ri na gutire mundu ungeigua tondu no ukorwo ni unjui muno na kukuriraia ndungigua mundu ungiaria horo wa scandal ciakwa tendana ria ciringi yake tondu waki kwenda kuiga wihokeku tondu wihokeku ni mwega muno koguo mundu uria wi Kenya tukoragwo Nairobi haria OTC tuhinguragwo ro muthenya na nie ngoragwo OTC muthenya wa Friday na twi haria betro-ini ya Toto nyumba itagwo Generation Plaza ngorofa ya gatatu murango namba 12 hau ngari-ini cia Murang'a woka hau Generation Plaza uke ngorofa ya gatatu murango namba 12 twi kwina ndagitari mwega muno tukoragwo nake thiku ici ingi no nie ngoragwo kuo muthenya wa Sunday wa kindu gigwitwo Friday mwena wa Kawangware twi barabara-ini ya Naivasha Road nyumba itagwo Princess Plaza murango namba 7 na ni hau bengi-ini ya Equity ugiuka muthenya wa Sunday ni ngoragwo kuo no Kawangware tuhinguragwo muthenya mwena wa Meru tuhinguraga o muthenya hari ugo supermarket-ini ya Maguna supermarket ira yari Uchumi he nyumba ira yari ya Karikia niyo twitaga Old Karikia tuhinguraga ro muthenya Meru na ni ungiuka Meru muthenya wa Jumanne na muthenya wa Jumatano ni ukungora na ni tukoragwo Maua muthenya wa Monday na woka Maua na ni ngoragwo Maua na Thika na ni ngoragwo Thika muthenya wa Jumatano ciothe haria main stage nyumba itagwo Jogo House ngorofa ya keri murango namba 32 na kuu guothe tuheanaga ndawa ri ni tukiamba gugithima mundu aria me Kenya aria me nja wa Kenya ri ndimeraga uria megwika namba ya thimu ndiamera ni 0721 64 03 69 0721 64 03 69 no ngikorwo wi Kenya ri no wende kumenya kwanyu tukaga ri hurira thimu iyo ungikorwo rerorera interview no wi Tanzania ri no wende gukinyirwo ni utungata witu ri twina thibitari citu Tanzania twi kuria Dodoma na twi Mwanza na twi Dar es Salaam koguo ri no utuhurire thimu iyo na wahura ni ukwaria nani thengio muno ngwenda wire mwiroreri ciugo ciaku cia muico ciugo cia muico ngomera ni ndakena ni tondu wa interview ici mwanjika ngai witu kindu kia mbere ambia murathime na ngai witu amuhe thayu ngai witu amuhithe kuri thu cianyu tondu thu nyingi gukira arata ngai witu amuhe gikeno ngai witu amuhe utonga uria utariagwo ni memenyi makiria ma mothe ngai witu amuhithe mutikana korwo na macira wira-ini uyu murutaga makiria ma maundu mothe ri mutkorwo na ugima wa mwiri tondu mwako na ugima wa mwiri ni muri hotaga kugoca ngai na mukoga ngai ni thengio ni turona korwo ndaga maundu manene ni uhete ki ugima wa mwiri koguo njuge murathimwo we na weca kothe murathimwo na ngai witu amuonekanire na wandu aya turigitaga ri njuge nao marathimwo ni tondu wa gutwihokagira miri yao na mundu anywa gwitu ndawa ni njui aria mathikagiriria muno TV citu ta Jambo TV ni mwonaga andu maturaga ku mahuraga thimu ndetwo kundu ni mwonaga andu matinda makihurira thimu ni tondu wa wira uria mwega ndimarutagira koguo nguhe guarantee mwiroreri ati woka kwa mukeu nduri hindi ugaconoka na ndugacamba gwiciria ni hega hakwa thengio ni guka na gwitikira twaranirie wa moyo agikurathime thengio muno eroreri aitu a Kikuyu Online Media na aikondu subscribe thiini wa channel ya haria hothe uratwirira utuike wa subscribe nginya kahinda kau kangi ni ngatho tutanamba kurenga reke inde mwire eroreri akwa tondu njui ni munyendete na we utanjui ni njui ni tuonana umuthi kiria ungiteithia mwiritu uyu twinake nakio tondu nona ni akurehera uhoro mwega no guthia hau uguo uraiki usubscribe na ucie kuri ucio ungi ungimwika uguo ri tamaka gukorwo muteithĩtie muno na njĩra nene na tondu njui ni munyendete ri na mutire mwangararia ri ta mundu wothe ta ndingira hau ageria gucia kuri ucio ungi usubscribe na ugerie gucomment hau nigetha umuteithie no muteithie Kenya ngima na thĩ ngima thengio